Otherwise, how is you? Thank you. Na ninde mwega muno makiria. Turia kigitire tugitire tuna tukamenyererwo ni yawa. Amen. Na ni wega makanitha guko Nairobi murerirwo mutikwamba guthie. Tambogeithia mwirorera nigetha twingira tutikaume hau. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri kuria guothe uratorera rori ni ndakugeithia. Ni njitagwo Pastor Kim na ni ndoka haha na nigetha turunge ciĩgie uthamaki wa Ngai na tugacokeria Ngai ngatho hakwa muno ni tondu wa Ngai gukuiga na gukwe kahinda ga kwirorera TV yaku no korwo ringi uratwirorera utekuigua wega mwiri no korwo uratwirorera ukigua wega mwiri wina matarania maingi no tweterere hau thutha wa ndagika nini murimu waku ni ugukorwo thiete tondu Jesu itu no areka wega na Jesu itu no arahonania so ni ndakugeithia na karibu sana na invite mundu na we urashare aria masheaga thiini wa Facebook share nigetha tuteithiririe mundu na kio kia Ngai tondu maina andu ingi ni maina mite ngoro kwina kiundu gia kuinamia andu ngoro ungiona nginya yakwa ikinyita handu ikiora roho mutheru riu ni tugutereta tondu thi ni thukire titoria tore na ni wega gwitikira thi riu tikarite uria tuwi thi ndikarite uria twanakora ti uria twarerirwo ti uria twakurire ti uria tumenyerete ti wa daily life ni muturire ungi turatura muturire utari witu otherwise Ngai akurathime na twi hamwe na share nigetha tuteithiririe andu ingi maina mena mathina one ni tondu ringi matirathi wira two ni gukorwo mawira ni mahinge na ringi mundu haria arutaga wira ni gukombora three income four andu ni marakua 5 andu ni arwaru so all this cia combine thini wa meciria manduri people are mass stressed na to stresseka mena kiha kia ngoro ni haria matara tuthuka kuga especially andu aria mahutitio ni maundu maria marathi na mbere na uyu tutamurimu uria toga wa mukingo murimu wa mukingo gwatwikaga if you are not affected you are infected riu uyu ni onotari infected we affected to ndramenya ni nako na ndramenya ni atia na ti mundu mugithire you understand so andu mena maraikara na heho na guoya na thina ni ta hindi ya Gideon nta hindi ria andu Gideon mokirirwo ni a media uria nginya thiite kwihitha tondu riu nionire andu aya ni moragirwo muno agithi kwihitha na kuguo nginya kiumirwo ni muraika so this is the time that we need intervention nyamu twitaga intervention ya Ngai thiini wa thi yeah thank you muno makiria ni ma oguo oiga ni mahinda andu maravatara Ngai muno ta murimu wa kiruhuho turamenya ko uri uragithi no Ngai no agwituhonokia ni tondu no athani Ngai no atha tumureke horo wigi Easter niwe no turaingira thini wayo irakungwirwo ni mwaka wa keri gukungwirwo andu mahingeirwo muno makiria kaunti ithano iri irahutirio andu magukungwira makirio micii yao ni tondu gutikire guthie makanitha-ini uria andu marakimenyerete na no ukihutiro hanini hau na nigetha tuingire horo wigi Easter niki thank you andu ni wega gukungwira thini wa mucii ndi umwe wa aria ndiraback mutongoria wa bururi ni tondu wa kuhinga thini wa bururi na kuhinga thini wa kuhinga makanitha maina kuria guothe kukorotwo kwina mass death ni andu aria manacemania irabu-ini na angi magacemania pate-ini ta mabururi maria tuonete na makanitha-ini na no tukorotwo very evil we leaders a kanitha tugitikiria andu aitu moke na moka kanitha-ini uyu ri tuthi tukamathike na ni turusite pastors aingi muno ni hari andu matarero we have lost a lot of pastors right now turaria nawe I lost my greatest friend ira etagwa Isaka Kuria manager witu na ndramuruse ni tondu wa the same issue na riu ri tutingihota kwira andu moke kanitha-ini na maina ni wega turi ahunjia twambe to understand tondu ninyonete nginya ahunjia aingi magiteta makiaragia maundu maingi na magatetia mutongoria wa bururi no nyende kwira andu kiugo kimwe maraugo na thoko ni irathio na thoko ni irathio ni ngwenda kwira andu undu umwe no ndoyo ni undu wi thiri-ini muno na ngwaria ngibakaga uria thirikari ireka undu wa mbere ni twagirirwo ni kumenya ithui ahunjia othe turi bishop akibishop ahunjia aitiririo maguta aria maministaga gutiri mundu onomwe wa kanitha neo ni point andu matari mamenya ni kanitha ni kuheo ukaragwo uhetwo privilege ni thirikari uhunjeria andu a thirikari na nigucokera hau koguo hindi ria nie ingirugama njuge thirikari ni eka uru
nĩ kũgiria andũ gũthi kanitha. Thirikari ĩyo no yuge gũtirĩ kanitha Kenya na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩũria nginya Ngai, ona Ngai ndangĩmĩka ũndũ, ona tũngĩcemania twanjie kũmĩhoera, tondũ Ngai nĩ akoragwo augĩte igũrũ na igũrũ mũno nĩ gwake, no gũkũ thĩ rĩ nĩ aheire ciana cia kĩrĩndĩ. Koguo gũkũ nĩ ũrĩa kũngĩenda gũikarwo, na kiuga nĩwe wathondekire kũrĩa mũndũ agaciarĩrwo na kũrĩa agatũra. Koguo rĩ kũrĩa waciarĩirwo na kũrĩa ũngĩtũra, thirikari yakũ ĩngiuga gũtigũthio kanitha rĩ, Ngai ndangĩmĩũria, nĩyo yamenya ũrĩa gĩtũmi kĩu kĩauga. No twĩna thirikari njega mũno, na haswa mũno mũgathe president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ũratwĩtĩkĩria tũhunjĩrie andũ ake a thirikari yake. Na nĩkĩ gĩtũma njuge gũtirĩ mũndũ wa kanitha, tondũ ona ũngĩkorwo wĩ bishop ũriũkagia arĩa makuĩte, gũtirĩ hĩndĩ o mwana angĩciarwo atĩ tondũ nĩ ũranyitithanirie maina wa kĩhumo na ũramũnyitithania na mũtumia wake maraciara mwana, atĩ wĩra thirikari tondũ ũrĩa nĩyo ndĩranyitithanirie ngũmahe certificate ĩtagwo church certificate. Mũndũ wothe aciarwo kana nĩ wa bishop ahebaga kũheo birth certificate ya thirikari ti ya kanitha. Ũndũ wa kerĩ, watua gwĩka ũhiki ndũheagwo certificate ya ndũheagwo certificate ya kanitha, ũheagwo nĩ thirikari, tondũ wĩra ũcio nĩ wa thirikari. Thirikari nĩyo andũ ao nĩ mahikanagia, thirikari nĩyo andũ ao nĩ manyitithanagio hiki, na andũ angĩ nĩ mabataraga certificate, ti kanitha ũheanaga certificate. Certificate ikoragwo ci cia thirikari. Ũngĩkua mũndũ ũcio bado ndakoragwo wa kanitha, atwaragwo kũrĩ thirikari, na no thirikari maheana kĩndũ gĩtagwo burial permit, na ĩkaheana kĩndũ gĩtagwo death certificate. Koguo gũtirĩ kĩndũ kanitha ĩkaga tiga o ũndũ wa kĩroho, na nĩ gwĩtĩkĩrio ĩtĩkagĩrio nĩ thirikari ĩtungatĩre andũ ao. Na nĩkĩo thirikari ĩkoragwo ĩtĩkĩtie akristiano, ĩgetĩkĩria Ithĩramu, ĩgetĩkĩria Hĩndĩ, ĩgetĩkĩria Jews, ĩgetĩkĩria Judaism, ĩgetĩkĩria andũ kũringana religion, ĩkametĩkĩria. Rĩu ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtĩa thirikari, tondũ andũ aya nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo nĩ thirikari, na thirikari itũ ĩkagĩra mũno ndĩtindaga igũka kũrora ũrĩa ũramera wĩtĩkio-inĩ. Bata nĩ igue atĩ nĩ ũrathondeka tondũ nĩ mũrateithania nayo. No ũngĩũkĩra ũkĩrĩre andũ acio makũhete rũtha kũhunjĩria andũ ao, mangĩgũtunya nginya license, nĩ tũcoke he kanitha. Gũtirĩ kanitha ũheagwo license nĩ Ngai. Ũthi witũ wa CFF tũhetwo license nĩ thirikari, ũthi ACK ĩhetwo license nĩ thirikari, ĩhunjĩrie andũ a bũrũri ũyũ, na ĩkaheo license ĩna act ya kuonania atĩrĩrĩ kanitha ũcio nĩ registered under society fulani. No nyita rĩu rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ hĩndĩ twokĩrĩra thirikari rĩ twĩna mahĩtia na nĩ twaga kũigua watho. Na Romans Paulo akĩaria andũ a Roma, tondũ a Roma nĩ kwarĩ na watho mũingĩ mũno. Eria andũ a Roma atĩrĩrĩ, mũndũ thĩinĩ wa Romans 13, mũndũ wothe ũtangĩigua watho ũrĩa umĩte gwĩ thirikari ĩrĩa thĩinĩ wayo rĩ, mũndũ ũcio ti mũndũ mwega. Neka gwatirĩrĩ mũndũ ũcio tangĩigua rĩ nĩ Ngai aregana nake, na nĩ Ngai aragũthikĩrĩria. How can you tell me andũ maihũre kanitha-inĩ na andũ maina nĩ marwarire? And it is good to agree. Wĩtĩkio ti ta tene. Tene ni ngĩciarwo rĩ nĩ kwarĩ na andũ metagwo Margaret Wangari, no ikaba kwaragia nĩ kwarĩ na andũ metagwo Wairimu Nelson. Margaret Wangari nĩ andũ mokĩragia cionje, na angĩ makuire metagwo Murima. Andũ mokĩragia cionje okona gĩkĩ nĩ kĩonje tũkũriganĩtie biũ nĩ tiga ici cia gwĩtua, tiga ici ciũkaga cina gũkũ cibangĩtwo, no nyita na itumumu cia kwĩhingithia maitho. Nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ gwĩtukania kana nĩkĩ? Ti gwĩtukania. I don't understand. Nĩ tondũ Jesu nĩ augire atĩrĩrĩ ngĩcoka thĩ nĩ ngakora wĩtĩkio. Koguo nĩ wĩtĩkio wa nyihanyihia, ndikiuga nĩ gwĩtukania, niĩ ndimenyaga tondũ Jesu nĩ matukũ ma mũico Ngai nĩ programmed that way. Na andũ acio nĩ maringaga ciama na maũndũ manene magekĩka ma Ngai na andũ makahonoka. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ nĩ marwarire, andũ nĩ arwaru cukari nginya mapastors, andũ nĩ arwaru mĩrimũ ĩngĩ nginya HIV, andũ nĩ arwaru mĩrimũ different. Na nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Ministry of Health, mũtahikagwo aratinda akiuga atĩrĩrĩ ĩkai ũguo ĩ okorwo nĩ ũraigua wĩna underlying condition, ũguo nĩ kuga atĩa gathĩna ka mwĩrĩ wĩ mũkũrũ tondũ immune system yaku ĩthĩ, wĩna gathĩna o gothe tiga gũthi mũingĩ-inĩ. Ndũrerwo ndũgathi, no ũrerwo ũtige gũthi mũingĩ-inĩ, ĩkĩra mask, wĩsanitize na wĩikare haraihu na andũ, kũu nĩ ũkwĩhonokia. Na kwĩhonokia he kamũndũ kamwe gakuire, na gakuire hĩndĩ ya ũthamaki wa Daudi thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 3. Na kamũndũ gake getagwo Abina. Abina ari mũndũ ũmwe wateithirie Daudi mũno thĩinĩ wa ũthamaki wake, no Abina oragirwo nĩ Joabu. Joabu mekire ũguo mathiĩ haro-inĩ rĩ, Isiraeli rĩ marũaga na mũhĩrĩga wa Benjamin. Makĩrũa rĩ Abina rĩ akĩguthũrwo nĩ brother mũriũ wa Joabu,
akimwira muri wa Job coka na thutha tiga kundengeria mundu wa Job ndaiguire na ndatanire mwena worio kana womo akimwa Abina thutha akimwira coka na thutha tiga kundengeria tu ndaguthaitha mundu ucio ndaiguire Abina akirakara akiruta itimu akimwikiria akimuraga amuraga undu ucio no akinyire Job nake Job akihita no ekoraga Abi no Abina akiura na agithi kwi Daudi na agiteithie Daudi muno hindria acoki na niwe watumire Abina uyu niwe watumire Israeli na do Benjamin matige kurwa hindi mathire kurwa Abina kianirira na mugambo munene muno akiuria Joab tugutura tutengeranagia kinyari andu a nyumba imwe Joab agicokoroka acoka Abina athire kwi mundu witagwo Daudi na akimwira tiriri tarora ne ndatuma Israeli gutigacoke na akihawira munene muno ni mundu witagwo Daudi no thutha-ini ri Joab okire kwi Daudi agikora Daudi niahete Abina wira munene muno na akiuria Daudi atiriri kai guguthie atia ugakorwo mundu nduramenya Abina okite gutuciririra na nigetha amenye uthamaki waku urathie atia na nigetha akuragithie na no nini uthamaki Daudi ndaigana kunyita ciugo icio wega kana guciikirira Joab aumire hau agithie kihenereria Abina akimwira nitumagara uguo tuthiage athi maumiagarira handuri agithi kumwariria muthecire na ruhiu akimuraga Daudi guhoro ucio ni aririire Abina muno no kuguo othe gwaragia ngwire uria Daudi augire Daudi oririe Abina waku atia ta mundu tarari na moko na mundu tarari na maguru riu nayo thirikari irakuria tiriri urenda gukua atia ta tutarakura wikire mask sanitize utie guthi muingi-ini no korwo wina dying condition wimenyerere so how dari ntondo wa makanitha na njuge atiriri please ndukaigue pastor atia kwikwira guthi kanitha mutumira sadaka withomere Biblia thikiriria hunjera maroka Kameme thikiriria kiria na ndinakwira uguo tondu ni thuire kanitha I am agikuruku mundu wendete Jesu na kanitha I am the one. Thank you. No wega muno makiria Pastor Kim tugithie na mbere na kwaraniria ni ndareka hau haituke na nigetha tukorwo tugikiariria andu aria we wita pastor makumaga thutha na nigetha makorwo magikimenya ti gukihinyiririo no wega tukorwo tugigiathikira thirikari ni tondu gatu gaka kahituka maundu no mekwagirira thank you. Rera tucokererie horo wigie Easter na nigetha tukorwo tugikimenya kiambiriria kia Easter na eminate atia kana yugaga atia no mbere nene ngoroge kumenyithia ati Jinland Housing Development Company riu mena offer njeru thiini wa kimera kia Easter na mena mugunda kuria mwena wa Gikumari kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass. Brought this 50 by